Rĩrĩ thirikari yarĩte mĩtaratara ya kũrũa na ng'aragu bũrũri-inĩ, mabataro ma irio no marathiĩ na mbere na kũgũmĩra mĩciĩ mĩingĩ, kuona ona mĩgũnda-inĩ gũtirĩ irio ikũrĩte kumana na kũũra kwa mbura ya kĩmera. Aikari matanyihĩire 1,000 a Kajiado ya rũgongo nĩ meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũteithio wa irio, no kũrĩ o ũguo andũ 300 nĩo mekũgunĩka na irio ici. Ũtongoria wa matũũra ũkiuga makiri ma andũ no marabatara kũhatũrwo moko-inĩ ma ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire gĩcigo gĩkĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa kũheana irio itũũra-inĩ rĩa Gataka Kajiado ya rũgongo, mũnini wa komishona wa gĩcigo gĩkĩ Patrick Mwangi augĩte namba ya aikari arĩa mareyumĩria kũheo irio nĩ yongererekete gũkĩra na hau gabere, na gũkĩrĩ o ũguo mambĩte gũkinyĩria ũteithio ũyũ kũrĩ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte makĩria. Tũricivĩte irio cia msaada, mũcere ngonia 1,120 na mboco ngonia 560, na kuma ũmũthĩ nĩ twanjirie gũcikinyia matũũra-inĩ na kũhe andũ arĩa macibataire mũno, andũ arĩa akũrũ na arĩa arwaru na arĩa matũraga na mawathe na mathukuru, nĩgetha tũhote kũmateithĩrĩria ihinda rĩrĩ kwĩna ng'aragu. Arĩa mamũkĩire ũteithio ũyũ nĩ matũgĩirie thirikari nene makiuga irio ici nĩ ikũmatirithia matukũ maigana ũna. Andũ nĩ ahũtu na andũ matingĩigania irio tondũ mũndũ aheo kagorogoro kamwe ũngĩ akaga, angĩ nĩ mũno nĩ tondũ irio iria cioka nĩ nini mũno. Lakini nashukuru kwa sababu hata nimekuwa na stress ya kulisha hawa watoto. Hakuna chakula. Tuko na shida kusema kweli hapa Gataka, unajua ni kijiji ambaye iko chini na wapangaji ndio wengi. Serikali ijaribu juhudi, ijaribu juu chini ili wale wengine wenye hawajapata siku nyingine wasiende hivyo. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ng'aragu, na o ũguo ũteithio makĩria wa irio nĩ ũrabatarania. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithera wa Ndwati.